zake. Natago Murithi John Moka. Oh yes. Alituachanga. Natutikire. Toka kwa baba. Na atini robatu ya roho na uga wikiwe mole. No wikiwe mole kwa ile ameja wiki. Tiara medine. Ya meja kingo wikiwe mole. Alame kumaleta kuma. Alame kuona baneneli. Eda gochomoka. Now with the easiest way gochomoka. I told you that is the only institution. Yes. Where was certificate imbere othomete. Yes, you never go to school. Yes. Othoma wiko uthina na tiari wina certificate imondo. Eni. Yes. Ukira wina certificate yake iko. Ima irwe certificate. Itiweyo. Yes. Okana ngero mbere. Ugatonya no kameikia na haha muko ine wega. Ni wega muno. No githomo thomete. Ndore kindu thomete. Ugacoka ugakoraga he kari nguri kuma. Onderekaga. Habiriki. Let me tell you. Experiences are very different. Yes. You go out tofauti by the way. Uwe nikuigwa ndakira ngaiga mundu nege gwake uria oi. Tondu riu ri tamakareke nguteithie ngwire. Let me tell you. Yes. Uria muikaranagia na nyina wa ngari. Inginegerwo ongegerie guikara gwakwa githemba kiu. Yes. No ko tungirana tukiuragana. Utuko ucio omwe. Yes. That one night. Yageria kunjira uria kwiraga. No one nie neguo le ngoragwo ndina thayo uria muingi bio. Ni no ngoragwo kurumaga ugakira. Yes, akamenya ni wendo. Tene go wendo. Ni. Akagoirio kamula pipini dake nale. Ajira jiwa cia wendo. Ndambiriria kuona he kindu arenda. Obani. Atiriri no naho muigai atwirithia atiriri. Cuma ithegethanaga. Riri ngigia gaja. Ikarukana. Mukagia na kindu gitagwo understanding. Yes. Tondu haha mbere atiriri. You cannot expect that the road is very smooth. Yes. It will never be. Tondu expectations icio cia kihiko hindi andu marahikania ri. They are very rosy. Yes. Ikoragwo by the cina mutarariko mwega muno expectations. Yes. Mukiraga ati uguo niguo muguikara muraikananagia hindi ya kiria. Yakuhana. Ugacoka ugakora ati ona ni kwagaga. Yes. Ni kwagaga. Na kwihinga urenda nake ndarenda. Yes. Urenda muthie na iguru nake ndarenda muthie na iguru. Urenda kuria ngwaci nake arenda kuria marigo. Niguo. I'm telling you. Yes. It happens by the way. No riu ri maundu maya ni makuma otene. Tiriu. And I'm telling you, tareke ngwire by the way. Na ndirikane ndathomete no ngwije ndathomete no ndirikane ni ha. In fact, hey, they just wanted to horo Kihiko. Atumwake makimwira atiriri. Na ndeto cio waria muthurire. Ko akatire bata wa kuhikania. It is there written in the Bible. Yes. And I think if we can even look for it. Itoresia ni join ha. Yes. He hadu Kristo we mwene. Aya niri ohoro. No menye arutwa Jesu ri. Kata ri. Andu aya maturaga nake. Maikaranagia nake. Matwaranaga nake. Matindanagia nake. No uri aririe ri. Magitigira. Na nimo maugaga ni murutani mwega. Matindaga nake. Mamumete thutha. Akenora ni tukuhana ndiendaga. Tuge makoyo kurika na uredo. Turamatwarithia na thirikari ino ri. Era mundu akeruta matondo maheni kuria me maingire nako ogoro wirute kwaria ma kwongerera maheni mangĩ marĩ marĩa mararia kwongerera mangĩ ukira marĩa maritio andu and I think it is in Matthew. Yes, madam guthomere iwaga atiriri athikiriria na guthomera guthomere nigetha wigue tondu we gwiraga ukaguno ni ha guthomagira ukunge guthie kanitha iru thia gwitio mbia ayo ndutaga njira-inĩ ĩrĩa njake yaguonie ngereria Mathayo 19 yugaga atiriri ate na gugikinya atiri ate Jesu arikia kuheana uhoro ucio akiuma Galili agikinya ndere-inĩ cia Judea murimo uria ungi wa Jorodani na kirinde kiingi gikimuhikira nake akimahoneria kuo na Farisai amwe magioka kuri we na makimugeria makimuria atiri ni kwagereire mundu ate mutumia wake ni undu wa gitumi ona kiriku
moga kugeria Jesu yarutwo ni abarizai mari andu oru muno abarizai na cia maici wona tukoragwo nacio they were very political na ni mokagirira dini muno mahinda macio especially urutani wa Kristo tondu ametikitie muno no horo wa Judaism riu ni moka ni makora Jesu marenda kumugeria maramuria atiri ni kwagiriire mundu gute mutumia wake ni undu agitumio na kiriku nake agicokia horo akimoria atiri kai mutathomete ati uria wombire andu gwata kiambiriria amombire mari mundu murume na mundu muka na akiuga atiri ni undu ucio mundu murume ni agatigana na ithe na nyina magwatane na mutumia wake na eri matuike mwiri umwe no igua we tiga tondu tutugeragia kurehe guku twa binafsi you are one body with your wife tiga selfishness yako one body and me also na no gukora tugithie na kunjira cia atendi ndiro guona ndiro igua matuike mwiri umwe tondu wa uguo matigacoka gutuika eri no mwiri umwe ni undu ndendo nyite hau Jesu arari horo wa one body matuika mwiri umwe tondu wa uguo matigacoka gutuika eri no mwiri umwe koguo haria tuonera nyina ngari kana haria mundu onera ithe wa bururi akamenya ni agirwo kuona nyina wa buru hau ona ko ndi ebu no nyita na kanyina wa buru akanani agirwo kuona ki mundu umwe haya ni undu ucio ri aria Ngai agwatanitie mundu ndakana matigithanie na makimuria niki gia gitumire Musa athane ati mundu ahe mutumia wake marwa magutigana nake amute aigua Musa ende igite ugenda gutemuka guo ri no wenda ukamwandikagira turwa twa divorce kuri nyina wangu ki wa mbere amukira ngeithi nyingi ta mauti magithaka wakere igua uhoro wakwa kwa Musa merite wajita nake akimera Musa amwitikiretie mutege atumia anyu ni undu wa uria ngoro cianyu ciumite no riri kuma kiambiriria gutiatarie uguo na ngumwira atiri mundu wothe ungite mutumia tiga undu wa utharia na hiki ongi gutharia ni atharitie tiga o ni undu wa utharia mutumia aku no akuhura no kumute no mwithiragia magoti ni auga ati she has become hostile Kristo tiga utharia ungituma kurigana na Kristo koguo no aburwo no urumwo no endie ng'ombe ciaku na ndwaguo kumute Muli ate no ndakohe no akagiririe ndirauga ndiwele kana no organize ona twakaite makereria no ngomwira atiri mundu wothe ungite mutumia tiga ondu wotharia na hiki ongi gutharia ni atharitie na uria ungi muhikia indi watetwo ucio ni atharitie onake ingita mutumia tha ici athia hikio ni mundu ungi ucio ni gutharia na athari ucio ni mundu ucio amuhikia na ni ingihikania wa ni utharitie no utharitie nawe riu githikiririe na arutwo ake makimwira horo wa mundu na mutumia wake ungikorwo utari uguo kai gutikiagiriire kuhikania ai kondo ngimute arutwo riu kondo ngimute nigetha uhiki wi murio uria arutwo a Jesu ni mathikiriria uria Kristo marorania ciuria na Farisai na uria Kristo aramacokeria na Kristo ni acokia atiriri haha muico-ini no ni akwambite akamahe uhoro wega akamwira riria mundu murume na mundu mukamanyitana matuikaga mwiri umwe acoka ikaikuruka mamuria atiriri na Musa niki atwirite amera atiriri o Afarisayo riu amera Musa amwirite uguo tondu uria ngoro cianyu ciari ki ciari nyumu nikiga mwandikire andu anyu ki tumarua no ni nguga atiriri mundu wothe ungituika ati ni agutemuka ni undu wa gitumi kingi tiga utharia mundu ucio ni ekite atia ni atharitie na mutumia ucio angituika ati ni ahikio ni mundu ungi either mundu ucio no wingire kana ani
no wingiri Yes. ona kenekete atia no atharitie mathikiriirie tu conversation ko no nginya ko kali kanene muno ni abathoromeo mathikiriirie muno marathikiriria view no anyita maiso angemuria na riu ri ndeto cio taigua mwarangia hau ri hai orocio no aritoha muno tondu kaka gutikiagirie kuhikani agikondokite mundu ona ngegwika atia ni utharia tu tigotharia tu taru muthuri ongo kokomongetwo wega ri ndu wa marua maundu maya Kristo arauga ri no gukwira ucoke gukuhundura tu kwa nyina ngari kuringana na maandiko matheru marauga gukuhundura mwaiganire maandiko gukuria thiri ndatharitie aca ndatharitie wina uma ndina uma ndatharitie ndaumite njange iko aca no gukuhura tondu atuikite ni kunyandikira nyandikire baro weekend muthuri arakuhura na mucibi kana arakuhura na kiria na ruku anguthaga na kiria kihakuhi nake nginya ikombe ni aria kugutha na kiria na kiratu kia mukanya he hingo erega kugomera kwanja ajigereire iru riake haha ngingo-ini muthuri no ndatharitie aca ndatharitie ni tucoke muthuri kwa mutumia kirikano ni kiregetio mute It is biblical. Yes. No, korua wina uira. Ati ni atharitie. Ni atharitie. No, tari na uira ri. Ongikoo we mukristiano no ni urumagirira wathani wa Ngai, mathani ma Ngai. Ikara wega wenjo. Andu karire okienjo. Ka vizuri. Nigeria rake Kristo Kristo arariria ndu gucoka riwe aririe riri arutwo ake niguo mamwira gutiagire kuhikanio ona kuigua maovahia ndeto mai horo maraigua nginya na moka na conclusion mamwira hihi okoro guo niguo kuriri andu au ena ruo gutiagire kuhikanio mundu agiri wagiraga mutumia muthitu marikania agacokia mutitu nake Kristo akimera atiriri nowe akimera atiriri tiothe mangehota gwitikira uhoro ucio no aria mahotithitio koguo ri okorwo ni utete mukaguo na tigutharia ri we nduhotithitio ati ari ni utharitie amuri kuri andu amwe maciarirwo ni manyina matariita andu ahakure na ni kuri angi mahakuritwo ni andu no aigua andu ni mahakuraga andu kore mama ciaritwo ni manyina maria hakure matarieta andu hakure andu hakure they cannot participate in marriage ogwo niguo Kristo arauga acoka ngani kuri angi hakure ni andu acio ni andu kuri metagwo eunuchs mahakoragwo tene nigetha makaruta wira kiria cia thamaki itono kiandikwo wi nomo coka igwe muthamaki kairitu ka muthamaki kena ihu kou so they used to be castrated so that they cannot participate in adult adult games. Azoga gaigatiri na ninge ne kore age mahakoretwo ni andu na ninge ne kore age metuite ta maria hakure oene ni undu wa thamaki wa iguru cio ni abia azoga gaigatiri uria ukota gwitekera uhoro ucio ni awitikire kama you agree with that but if you don't agree with that patana kwa baba ogetwero edi akuna kumabeberezano akuna we rwatiriri haha aikoro we ni utete mukaguo for any other reason tiga riu gutharia we tiari ni utharitie we tiari ni we ndio uri ongeka sijui jani unaweza fanya kaiga igotini ati she has become a molester and a batterer and she's using very insulting words harsh words words me yoko igotire atongorire mukristo rakuria nethariti aca nethariti no thina wake no bara na kunumaga mbere ya ciana na kwa kunyonia wendo na gacoka mbeca ciothe iria athukuma na twathukuma mucii no gayaga Kristo nake akagwa hau agatua cira ria kamute akaiga kiriririo kienjo we nawe mundu rumenda ndekagwo amaza
Ginya aruto ake makimaka. Gotukia bataire. La kone twathomithitio haha ri. Mundu ni agiciragia keri. Eli mbere wingirite kihiko-ini. Eni. Na no aigua na aria mathiaga nginya kiria. Mathiaga nginya counseling. Yes. Matieragwo maundu macio. Aca. Matithomagirwo hau. Acio meragwo tu ati jambi uririkane wira aku ni kumurugagira wega. Na mwaitania mugaikara thi mukaraniria. Ndeto cia nyitegwo kuma na nja. Na thimu ya muthuri ni ya muthuri tigana nayo nduri na wira wayo. Kwera. Abe akwire ndungimute. Mwanyitithania mutuikaga mwiri umwe. Ndakwire. Yes. Mwanyitithania mwatuika mwahikana mutuikaga mwiri umwe. Ni na tukire ginya na mabishop matete aka. Yes. So many of them. Of course. Men of God who are not living with their spouses. Ini wrong. Ariyodaria. Maiga ati akacia thire cia ikurukia hiare ni there. Ati ndoi kuramata indo. Ndoi kuramata indo ati ndorokire arathia ahenio ni andu woci arahuthira mbia citu. Ni muthayu. Yes. Na guku gwakwa inago nyimbo cia ndaci. We mutungatari na mutumia waku ni mulevi muno. Ono mute. No mute. Kira kwira atiriri. Riu is upon you. Yes. Kagwa ndakwira ikiwe muri brother. Kuri aria mahotithitio. Kuri aria mahotithitio. Oti aria matari kuo matari thiine. Thiine wa thina ri. Kuri aria maciarirwo matari tano hakure. Ni kuri aria mahakuritwo ni andu. Na kuri aria maikara ta mari hakure no ni undu wa kumatha ki. Uthamaki wa iguru. Ni mathaa 19 no akakarithio tauga. No mundu agakwira hau. Aca. Ni ugoka by the way. Riu ni hau ndahadirikania no goka horo wa kihiko ri. Ni ukuthomera mundu hau. Turamba kuhiko hau ndimuria atiriri. Horo tondu kiria ri. Na tumenya tuga kiria atumwa Kristo ene ni monete wi muritu ri. Na matindaga na Kristo. Matindaga na ngeri. Na ugi uria githomo urutani uria marutaga he Kristo. Uraona atia we. Uraona atia. Okondo ngihota tigana no horo ucio muriu. Na athia kararaja ndu ramunyitha kana ni athariti. To kuraraja ni undu mwana gutharia ni undu ungi. Ukwenda kumutharia ndo kuraraja. Ugata kumutane kuraraja. Urabatie kumutane ni gutharia. No, grace of God hau ni kukibataraneka na mabuba maingi. Atiriri. Ole Ngai uraria. Ni Kristo we mwene uraria. Ni Kristo uraria. Taru no uthi ukore nyina ngari. Nyitite mburi iria ciaku ciothe akendia. Yes. Na ndungimute. Na mwikare thi ukimwira riu ri. Besa wendia besa ugitwarire ku. Ai kwire agurire ciana nguo. Ni. Na mburi wakiendia ri gukihetwo ruthano. Mburi ni citu. Tondu ndukite mwiri umwe. Tukire mwiri umwe. Mburi ni citu. Ora nderezi ona abataire ko gicirio. Ni be ukuraregete kwendia ni kiugurire ciana nguo. Na twi mwiri umwe. Riu ati tu muri umwe nyina mburu. Ni. Atiriri. Nikio Kristo aigite atiriri. Kuona thamaki wa iguru ti undu muhuthu. Ni raithi muno. Kamera. Utawajira kalima kasida no. Oro yo ti undu muhuthu we. You are one body. Yes. You are one body. So when you are participating in illicit love affairs, yes, you should ask yourself so many questions whether you are participating with whether she is in agreement. Illicit love affairs. Yes. Because you are one body. Of course. You're supposed to be very well aware of it. Ukigora mundu kahwa. Ukamegizwa kana mutumia home. Ukarika na mwiri umwe. Yes. Ukareka akoro ari in the know. Yani agwo ukoro akimenya. Ngari kugurira Susana kahwa muthe. Tondu na ngiarangagia. Na ngitekera no njage kuinuka. Ukera yua waifu. Yes. Katu taira. Tukona ni kugataru tu asia Jesu. Ora jeni morito. El morito. Nera kwera be hau andu matithomagirwo. Aza. Aguti hado no kai ore uhikini utakire hingo kai uhikini ate mundu akihutha ikiria.
akehujia ati ahujia hau ahujia umana mira kenda ona kana ati ni andu muthiete go celebrate miaka 5 yake Kihiko miaka 10 na beauty ikoragwo iriri kainge na kainge ri tuhothaga thutha warikia kuhujia yes kwa ndu ngehujia ngubangite kuhotha ngiriri ndimecenjania na meri ndu ngithoma hau asante a finest ni na rikia na rurwa la scheme ruganagia muno ruga ngai no guteithia nginya andu mamake na thina ndurimiri asa onokoro no gukiri na rindi ndangikwira tiga no andu muga ni njugaga uru igitonga ri na Lazaro ri mari andu eri maitura-ini rimwe na in fact mari o hau yes na gitonga gakure kirio gitonga Lazaro akigwa ri muthiri kwa hivyo kuna hatima kuna nyota kuna fate na no kogwe ni kuigoro riendete yeti kugate ni weteirie ngai asa no ndaigogo ni maigaga atiriri ari to thikageria na doctrine icio cia kubaire ti doctrine njaga Teaching cia kuna irogoma atiriri kai ti Biblia yes ni thiara gioro agitonga na Lazaro na Lazaro na githida acuna ko ni ironda yes acuna ko ni ironda ku metha-ini tondu yaro iteki yes mari itora rimwe yes na gitonga no kirona Lazaro na no kiraria wega eu ni ngerekano yaheanitwo ni Kristo yes na Ngai akireka Lazaro akue uri muthini ithe tiguo nigetha akamuteithirie na kuria koguo kungituika ati ndunatonga ati ndunagia kindu ati nwana ni gukua rakua na nduri watonga undu ucio ndwaguo gutumokaga muoyo ate wehia nwagirwo gukorwo ngiciria atiriri hatima yako ni gani yes ugacoka ukeyuria atiriri kiria Ngai endete nduike ndi thi ino ri ndatuikire niguo toti andu othe magatonga thitiguo na ngwiraga gatagati ka Ngunda na Zebura ri Ngunda ogwe koragwo na wana wa ogwe koragwo hana ri niwe koragwo muci yes na Zebura kire thaka gukira Ngunda ikoragwo na ko outside in the cold being eaten by lions ndiriage horerete kwa huari atiriri uni wendi wa Ngai watumire Zebura ikana nako githaka-ini na Ngunda ogwe onekaga ta ingiguri tondu by the ona kiugo kihuthikaga AWS ndu akiona etagwo kiugo kiu nyamuyo ndu kuona nigu gicoke kinjire atiriri niki gigutumora kare gutire just be contented yes it's simple no menye Ngai no korwo etere ugaguteithia uthamaki-ini wa tene na tene ona Biblia uragia atiriri hagire batore ko Ngai akunengere thino yothe na indo iria ciothe ciekuo ugacoka urwo ni muoyo wa tene na tene yes ndoikare wega tondu ni mundu kiandikite guku social media raiga ati muthuri wake akija mucie tene koguo bai kindu thaa imwe ri thaa imwe na nuthu ri makoragwo marite thaa ithatu cia kinya ri makoragwo toro nginya ndirarugo ni family kana family yo i Kenya tondu ithuĩ thaa ithatu na nyina na nuthu twina nyina bururi niguo tukorwo tugiciria rucio ugaikara atia mukiuria ukaroka kwe muthi gwatinda atia no uthii ukore ng'ania umwe ciete indo acio makorwo toro ega nima Ngai mundu aikomirire amurumirire wira thaa 10 muthurire thaa ithatu maoro magithomo akamurumirire wira thaa 3 ri thaa 10 ri ucio ni mundu akinya 5 nyumba niguo kwa andu makorwo marikanitie na thino proper kurikania nayo le free bro atiriri thaa ithatu ri we no wone asa ungituika ati ni watonya asa ona ndikoica ndakorwo ndite thaa ithatu ati thaa ithatu ati wi toro ona rimwe ndiraiko nginyite ta imagine ucio araiga ati muthuri wake ati akoragwo akinyite akinyaga otene thaa ithatu makorwo marite no makorwo me toro thaa ithatu riu ati kamatonaga mohoro rimo gukumenya thia nguri hano ikondo rikanitie nayo acio ndio ni ndu marikanitie na thino batenda matu
Matena matu madhe. Metara idio pakwe. Akamundu agwo gwikara ogwo. Yes. No kage another wangoro. Tondo athikiriria ri. Wathie kwirorera news ri. Ukegwa mundu urumanire. Ta kurumana. Ukegwa kwina skado ya maguta. Ukegwa kwina skado ya NHIF. Na hindi we wathie na kandi yaku nduneka atia. Ndunarigitwo. Ukegwa kwi andu a diabetes aka marathondeka gwaka ku akakandi cia wirare ya 300 no cindano igire tu marathecirwo cia cukari. Oro rathira. Wathikiriria maundu ta macio ngikiguruka. Mbuto waku gukorwo uyurereirwo ni matuhu maingi. We wacoka warigana kwanyu gicagi. Mathe waku arakuria arathire na kandi ya NHIF iraregwo. Yes. Ukwa kuigua uru niki? Kwa andu maikara maica mega marikanitie no horo cio biu. We ndurenda kumenya no ria bururi urathira mbere. We nwainuka waria ni uguo. Yes. Mutereta hau na mutumia waku. Ni. Horo gathira. Amurateretera oriri. Kwaririo oriri. Nigetha riri. Waigua ni akiro kamenya ni akoma. Nayo akoma. Aithatu. Ithatu. Ngoma aithatu. Karo maiga maica mega muno. Kwirekereria. Riu arauga atiriri. Muhiki ucio tondu ni mutumia. Arauga akauga riu ri. Makoma ri. Muthuri wake ri. Most of the time ni okiraga. Utuko. Ne gukira nakauga atiriri muthuri wake ni muthuri mwega muno. Na ndona ni mwega muthuri ikira gitanda thaa ithatu ri. Ucio ni muthuri mwega muno. Nakauga atiriri angeigua thaa mugwanja ri. Yaigua thaa mugwanja. Okira ri. Athie ekatiri. Andure-ini ri. No nginya ri. Anyita. Yes. No nginya gete. Arie. No nginya arie. Angeigua thaa 8 ri. Areke guthie kahinda ri. No nginya gete. Arie. Ndu arega atiri muthuri wake ni mwega ndamwitaga. Kuhiuhia irio. Athiaga riko. Athiaga riko. Akienderega atiri araika maronda to kuna wandi. Tondu acio Ningiri arare otuko thaa 4 cio tuko karutira wira ni koma. Orangira ja kuri otuko. Koruta wira kwa Saitani. Ojalá me lo guardara matatu gogie. Kari guardarera. Atiriri. Mano, oye digo komada ithatu ri. Ni ukireire. Ni ureire? Yes. Ni ukurite. Niguo. No ri tondu we igua ri. Thaa mugwanja cio tuku. Arathi gwiteithia ri uneteregetha. Ateithia. Wacoka riu ningi waingira riko. Uthio ni jokari ukahiuhia irio. Ni na no uria nginya ngima ya iria. Wagite nyaniko. Ndagienderwo atiriri. Ucio arige na muthuri mwagari ucio. No komada ithatu. Aige mundu roka atiriri we muthuri uyu. Ona igigwe nyina ngaria nginjira ati tuikarite hau ati tugitheka igaga. Atira ithaa ngariria tukethagia yu. Imagine mabiu mba angiukira gwe thaa 8 cio tuko. Athi kahinda. Aingira gori kwa karia. Ukira gori atiriri. Ndoge ni na irio ati usavu ile ciothe hwaini unine. No nginya utigie ciake. Ugitigia cia ciana. Ari gwatiriri. Uraria tondu niki ureka kou. Utuko. Kairio iria gocia ngi. Na giti uri hote kuruta wira. Yes. No ru uraria nigetha wingi atia ko. Ukome. Tawe koru. Ndagwa no koru ni cibithagio ni Saitani. Kana your ancestors. Magoni makugiraga. Wathie gucimba na itinga. Tondu how on earth would you wake up in the middle of the night? Yes. Na ndi gukira wokira ndi ukurite. Wokira wathi weteithia. Uthiaga riko. Wathuguma wahuta. Ni manya ile cia gwara wigagirwo irio hau. Na ndukiragia mutumia. Mutumia aku ni ukugana guku social media. Uria we muthuri wa bata. Uria muthuri wa bata. Ithwe tukoragwo toro. Ithwe na ithwe and the rest of the men. Yes. Tukabia ngorane, oh Lord, how now? How? What kind of a man is that who eats at night? Yes. So what kind of work is he doing? Mundu kwenda karorwo. Na maundu mangi andu marandika gukoma kuona zizari cio qualification cia mundu gukorwe mwega. Yes. Ni mane akiinuka tene na ni wega. It's okay, there is no problem. Yes. Na ni mwaria. Aria ngima njega. Ahuna. Yes. Aigira oriri. Nanyua mai. Akoma. Aigira oriri akoma. Yokagira mugwanja kana 8. Atiriri, hindi andu angi maraga na athuri ao matirangorota. We araga na muthuri waku ni aria gotuku. Alirangorota tuko.
Oragara murume gwe. Atia ni okirago tuko. Atia korea. Okiro tuko atende aliaga. And the beauty about it. Yes. That's the beauty about it. Yes, odoso no tumaga nginya uigwe wendo wa hariwe. Hariwe. And yakwendete muno. Yakuheta gitio muno. Yes. And the rest of the men are asking. Yes. What kind of a fella is that? Yes. Who is at night? Kwani ni kazi gani yanafanya? Kwani ni kazi gani yanafanya? Ni aria agikoma acoka huta ringi ukira aria. Huta. Athie kuria ringi ningecoke toro. Toro no ko akire agacoka kaumagana gathie ni undu ungi. No rigwo karigwo atiriri. Mundu aria reketuge nigetha mathie magakome thaa 3 cia tukuri. Makiria maria kindu thaa 2:30. 7:30. 7:30 atia. Toro nikiha mukoro mugika. Ha gikora mutumia githambia indo. Yatiriri muthuri. Kukuria gwo riri. Nona thaa 2:30. Ni thaa 2:30. Muthuri ucio akinyire tene na ethamba. Thaa 2:30 ri. Aigiro irio metha-ini. Aciria nginya etigetie kuota. Yes. Thaa 3 ri. Etigetie ndagika 5 arabrush magego. Nigetha akome. Etigetie ndagika 2 ri. Agekira boxer. Akoma kira boxer na vesti. Agekira boxer na vesti. Ndio agukira utuku. Era kari. Ona mizio ndiko na bia. Ari mundu aria maita meri hwaini. Oduko. Aria maita meri. Oduko. Yes. Maita meri. Rio raigwa ate misi ngiri urari 1 meal per day. Ona ti 1 meal per day. That's not the issue here. Ona ti 1 meal per day. Kuria gya kwani atiriri ona goku kwena irio nyingi oguo ri we ngukira kuria tuko toni wiro ri kukurutaga. That's my question. Yes. Wa hotio niki kike gya kuhotia o gukoma tu ukahota. Yes. Kogo we aibe kiukoragwo gikatia. You see, maundu mangi by they are very serious. Very serious. Tukira thaa 8 ati ukaria cio tuko. Wacoka riko kahiuhia nyeni. Gacoka kahiuhia. Wacoka waikia ngima microwave-ini. Kagamba cu. Ugaikara thi riu. Wina kinyatha na vesti. Na thamos ina cai. Ina cai. Ukaria ugethubagia. Nake mutumia akwaga kugana muno ati ndumukiragia. Yes. Na ukome gurio komaga tene. No, that's a monster. That's a monster. Tere. Mundu araria niki na ni ekurite na no ko wi mwethi atia we to thuri we twethi we kuri athuri ethi ta mwendo by the way ucio nake ari mwethi piu by the way akinyaga andu niwe werugagira tondu wa kiria kirarugo we akoragwo sawa wetha akoragwo sawa. Yes. Ni egwetha wega na ni ucio oaga nginya marigu. Erugira kiria arenda kuria. Ni. Na wona kiria araruga ri. Wona marigu mari o ari. Ugeciria malaria family iyo. Atumi twake. Twake. But how do you wake up at night and eat? Ati na ni ukurite. Yes. No ina doge by the no mena go ginya marokera guthuguma rimwe tu. Mathina maria meku. Yes. Yes. Kanona ukaga ginya mathugumo macio makaga. Ukaga gukira. Mwiri we very depressed. Wakoma we ukaigua rucini. Ukaigua rucini. Oga mutumia akwira ati na me agwitira na ndona igua. Ukamwira ati kuci ndirakoma toro wa giku. Mathina. Yatho kihuruka ndukeigue. Tikuzi ndakoma toro wa giku. Nonde gwo mundu ke arathimitwo. Ati okira. Aria igwira. Athiaga ageteithia. Arikia gwiteithia. Athie riko. Agathie riko. Akaururia kiria gikuo. Yes. Kugiaga karia kengi ciana cia rucini. Karia. Panda. Mundu cio mundu muthemba gani? It's in the middle class. Yo tiru setting. Ayo choka wakora na masinde cia uja. Tena masinde.
na mutumia uramugoca yes na mukiragio tuko tewereo fatane waruga we mutigire hau uguo okera ni akwiyuheria amukurite nake murire nake niona ndita musere wa miji no ngiukire okay ori ningio tuko tejukire ningi ndio tuko ukambagia kukorikori we wiki utuko ningi hinguria maitho gwita gicoka kuhinga ringi maiko kyoguo kaba iko kana thita gogo omeka gacio uti undu watu muhingorie ona gatoro meka ajua matira igoka until the following morning 5 dole toro no maitoro no igete no matiga igoke yes no uregua arehurithia nginya heo akari hehurithia nginya heo akari majini ukisemania ku nake mwiritu wa wira nake ni hindi nake arathie kahinda wena ekerete night dress na yo ikarire ngima hau kuri arari ona angikiuma gwaku akagene ndaraigwa ni safe ndari safe tio ongiaga irio ni ukuria mwana aikonia ni onire okiria ri yes na mwathie toro inyuothe atoke nikia gukore nikio ikarite mutire mwana waku ukirite nyombe wa kari yes mutumia waku ndokirite akari mwiretu wa wira ndokirite akari ati wetu no wetu na ni ukurite ati atene kuri ukurite tu iyo tunini acha urire kawaida yes urire kawaida no igikinya thaa 7 thaa 8 ri haria we iguagira ri waigua ningi nduiganire waharuruka kana weka ati wathie riko na nika mutugo wathie riko aururia ku wakora koguo ona megukweta mucere kwina githeri wahiuria githeri uri ugakora kwina mukorobia wacoka ururia wakora kwina mukorobia no getinangiria nginya nyanya ai nyanya otuko kari korathi ucoke uri ugucoke toro uri ukira ningi 5 one we haririe gukiume uthie wira we ndio uri matumbe meri yes na ya tothi ni no gra imu na kana kicunje kia ngima imundu icio taicio ko cigana githingithia na wahome mako maiga no guo oni mako na ndenge haha uguo ikoragwo hari musibu warikia guo ndenge makoro maigite haha kianda iyo ni irio cia thaa 8 cia utuku aidiaga au igikoro mundu ngikoro agiukira urecia mundu cigana atia we aikone arokira utuku kuria na ni mundu urahuta na araria baba ziri tondu ni ahuta yes ende tukuwe na githii kihiu butaki tondu kwi andu angi by the marite ngima matie iguaga igua mundu ni ona thie garurite uria ndirakomire ekuria ngima githii gikiruta wira haria iguagira ni wiko kiarikia kegutha githii ngima no uyu ena githii fresh githii kari yes kirathia na igacoka gigetia riu ati thaa 8 cia utuku ena hunger pangs ni araigua kuria aikuruka kana ukathie riko athie riko agatonya riko akaururia akona kwina iria cigutigarite akaria matumbe meri ani kuhura arahura akaria matumbe meri na ngima na ngima na nyeni cia kienyeji ndio tuko rainyanya ndio igua mutumia yake nake social media kimugana yes as we are observing him like an idiot yes to her he's the king. Yes, he's a hero. Yes. Amwamuchangi. Na kulaga saa 8 akienda kujisaidia. Na sisi tunasema pengine tumpeleke kwa Pastor Nganga angaliwe hii madimoni ziko wapi. Zinakula namna hii. Ena madimoni. Ale madimoni mama amurutithia wira. Arutawira kahota utuku. Na maundu magota guthiroke kana guku social media thima gutire kindu thiko ici andu mataragana. No kwe maundu magi uthiro gitwira gu ati muthuri wangu ati ni ari ago utuku.
tena ne kurite ne kurite yes unigi acoka riko kari mundu wa muthemba gani ona ikorwe mwethi atia ucio ni murimu egutoro thibitari rio kaugia ati nie ndagitari thina wako ni ati nie ndari atha igire ngithie toro ekirikia kwigutha mugwanja ugu haria mundu iguagira guthie gwiteithia tukara ndi mutu muno tikwa nie ng'aragu njukagira ndina ndagitari ndiamekira ndiete ndawa ciothe cia minyo na ukamwira riu ri no gerie coke kuria thaa thita ngomaga thaa ithatu ndagitari ugakoma utarite ugokira thaa thita ukaria asante etagwo Muhiko mena muigai wa Njoroge etagwo hebia rwimbo rurigo rwitagwo by yes ti uro utino kigera ngiriri faina ndo na menya mwathani uretia bia ti uthiro kigera shortcut ya long cut asa and you go straight to the point yes pamwira hebia maundu makwa ni marugamu endi ndio tari na mbeca no menya niguo urotaga iroto cia kwa ngoma ati ucemani urogotete mbeca handu endi kagwari tothira ni moru kwegui ekala muthite muka gutha kindiru kiega kogotha ndiro njega ka orota mwina gacagua uma mucemani-ini no ko ya gacagua advice hindi o indo nduri bia na nginya ruto ima hau well no special advice wake tigo ngwe kwanja mugeithanirie na ruto agutwara na hau thutha wa hema wetha kiria mukwaragia kaga no agima hau ina kiruma kiega ati ukimwira uria twarithitie thirikari wima yes sojo ndo ndori onaki ndori onaki onorario mwitanite na your wife yes okwe maundu matareka atia mataragomana kwe maundu mataraikara uria ungienda by the way I don't know the reason why hindi ya mundu atari bia arotaga iroto cia muthemba ta ucio yes you wonder no rota mwina andu anene by the way yakirika mundu kanjiria ati karotete mena Joe Biden etawa Joe Biden imagine ukirota wina mundu ta ucio no muonagira guku TV-ini te muma nake kiaro-ini aka kia gofu mukiaria yes we urari oro aka kiaro-ini kia gofu na kwanyu ni kuria kiria gwitagwo Kamirithu Rimuru that is where you live yes and how do you dare dream such dreams when you even don't have money na nduri bia by the way na no haria watuika no wacinyitira ogithie kwenda kuohora niho ukagirira kaigera marota ko horo wa bia matari bia ri ti kaigi marota ga ciho marota makeria na andu anene andu megatu ona ungejiria ati nionire Maria ena mathagu eudiga raika Maria mwene nyina wa Jesu we mwene ela mathagu Iroto akijana simonida rite maidio yes da harite na ndio no acoka arota wona Maria okite na ena white theri yes no theri munene muno mukengu hindi oreke ngwire yes ndoro ya thimu cia andu ndoro ya thimu cia andu mathire how yes kamwiri ukoragwo giciria atia kaige by the way ndorotaga ati no acemania na bia pase ati ci haha no ni urotaga ukiheana my ideas yes wina andu anene kudrona ati athiri undu ruta nganja these are the people who are going to cover the rest of your life yes no make it exactly kumagia how very good yes ta imagine ukurota kanota we kundu Dubai ndo wakinyithia ritho ukona ukigathiririo guku poster-ini na nyamwire ciitagwo pamphlets ati no akore main speaker ureona wi kuu kigomano kia hinya mugiathi ucoka kwigua tondu yo wife nake akomage njaga ni egukirite guthie kahinda wiguaga akuhehia kono na kwa microphone you address the crowd oirira umara kanja kanene muno ukuragirwo ni mutongoria wa bururi ruhi ni gatho rugame ukiaria ti rome ukiaria ni point iria waheana yes nginya andu makarugama standing ovation we mwe nginyeyo ndio uiguaga tondu ojo kamia kurika na mathire maria hinamo agukiria yes agukiria ro uguo gukiria uguo kindu kia mbere ikahit in your head
Yes. Mwalimu. Yes. The teacher. Yes. Balance, no nato miro message yako lirika ni balance. Ni kana ukaririka na the credit manager wa zako taramenya itagwa ate kana fegi utami wega biu. Ndwamimbia uramenyire wega biu no ndiro ya johoro kou. Ukuririkania arakuririkania. Yes. Kana uko ni urehete thina piu ukaririkana ni ukurirwo ni andu e mucwari. Ni ombe ukuhurire. Yes. They had called you to ask you what is happening. Gukwira urihe gathire ni undu wa kwambatiria ma limits. Kwambatiria ma limits na ni 3,000. 3,000 iratu mauriro. Niguo kurotete karoto kega. Atiriri kurota kiroto kiega. Na gatagate ka andu acio nuthu yao maima thungu. Yes. Na we no githugu giaku ni very poor no hindi ogukiruta ikaima wega biu. Kou thini ona matikurekaga urikie point. No na hindi ya maundu mesawa. Hindi ya maundu mesawa biu ri. Yes. Urotaga iroto cia kwanyu. Nanyita. Oko ni mwati wa kahwa. Icio ni cio rotaga. Ukarota mwekwanyu mucie. Ukarota mugicimba. Ngombe cianyu. Nicio ndia maundu mesawa. Mukita gucererwo ni atata wanyu. Mwina kuu kwanyu gicagi baithe. Ona ni urota okona nginya na andu mwakoragwo nao. Na kuu kwanyu. Yes. Na magero. Mange mwakoragwo nao. Yes. Muthako mutaringitio kona ni murenda kuhurikia. Ndia maundu mesawa. Iroto cia wana piu itangikuguna agambia. Yes. Agambesa wamberie kurota we in power. Urarota in power na ndirakwira reke nguteithie ngwire. Urotaga president ye gwaku. Yes. Okite gwaku acerete gwaku mucie na gacoka kugate ndakwenda maundu macio maingi ma protocol. Okorwo ti uguo karota ni Jesu we mwene. Yes. Kristo we mwene. Mwenake gwaku ukona nge amugate na iguru guo awenyurange aya rumiriri. Igrete tekia ni ibere atatu moke mugane wega ucio wa Kristo. No kona aratangu amwe muma nao na ngi utaramenya. Yes. Ito rotaga na ndu to nginya mundu nduru wamuona ni uramumenya no kirotho-ini wokira nduramenya nu. No kona muma na Kristo we mwene na nyura mugate. Yes. Vio si atiri kiroto-ini. No haria uri iguira oguo ukiri oguo nducokaga toro ringi. Aca wagicoka toro ringi atia no rariguo riu hindi ona riu ukana micoro uri ukuhurira Saimo. Yes. Webe wambo mutie mitiri wambe ugari ure nayo. Urore kana ni ukwendi ugwika ati. Ona ngikiaga iri akuonere omweri. Omwe ni ugutindia muthenya ucio. Tondu Kihiko-ini gatagati-ini ga cuma cieri. Yes. Nduri urauma na guku nja na nduramenya ndurenda gucoka na thiini. What happens? Yes. Hindi niguo wambagia micoro. Ukamenya no ugetia. Ugwetia u. Yes. Ugwetia u. Ucio ngumutia mitiri. Na ngumwetia na tondu kire ngwika kire gutuma njiti ucio. Ngwetia ucio tondu ingetio ria. Uria ne kwira uria ni ndiramwititie. Ithe tiguo. Yes. Kwagwa riu ukona tondu uretetio ria ri. Ukona guthia haraihu kuria aratara matacemanagia na uyu. Ni tondu nduramenya na ndugukikiri haru ucio. Ukahurira ndagitari kama wera net. Ukombete Nairobi ukarikia riu. Ukathira net riu. Ama muthuri. Gwendaga atiri tajithana mitiri agent gucokerie by Friday. By Friday go gucokerie tondu era twindo ndina tuone kuigana tutanaigana. Mitiri ndwendiri bara cia kirau nigo ciambagia thina. Ona miteta no kaige ndikoragwo na thina ucio munene. Cia kirau no wambagiriria riu kuciuria riu na kwiuria mundu cia njukara-ini iriku. No mitiri ndiri haraka ukaiga ona kindunya noca ni sawa ndugwira twine nake ri mitiri na ngindunya hatiri thina. Very good. Yes. Ugacoka we ukaumagara. Ukaumagara ni kuma Thursday para na mathina macio kirota. Friday gugakia. Yes. Ukaumagara. Kana kuma Wednesday. Thursday ningi ukaumagara. Yes. Ukaga gukayega biu. No gutina githuka ningi muno. Gutina thuka ni muno. No gutinoka wega. Ciakura ciekuo ciakuria muthenya ucio. Gutinoka wega. Biu ni ningi ugoko gekomithia hau. Ngira torotha 5. Ukara thiete Vatican. Oya torotha 5. Waingira oriri torotha 5. Yes.
Okambĩrĩria kũrota. Ũkaona wĩ gũkũ ũguo Nairobi. Ũkaona wĩ kũrĩa gwĩtagwo Uhuru Park. Nĩwe ũcio rĩu. Wakamwĩra wĩcirĩtie ũngĩrĩria gĩtĩ kĩrĩa ũikarĩire rĩ. Ũyũ ũngĩ na wa Kenyatta ikara hakuhĩ nawe. Arakorio ũngĩenda gũteithia atĩa? Arakorio ũngĩenda gũteithia atĩa? Nĩ mbũthĩ ũramũikia rĩu. Ũramũikia mbũthĩ? Akĩoyaga points. Eni. Ũkamũikia mbũthĩ piũ ũtekũmũtigithĩria. Yes. Akahũrĩra mũriũ. Ũkona mũkiuma hau nake. Na mũkoya nyũmba na ndũramenya nĩkũ. Wathiĩ kũhingũra ũguo nyũmba ĩyo. Ũgokĩra. Mũndũ mwaru arotaga iroto ciakwa ngoma proper. Iroto itangĩkũguna, itangĩgũteithia. Igũtwaraga kũndũ ũtangĩkinya. Kũndũ ũtangĩkinya, wonaga andũ ũtoĩ. Andũ ũtamenyaga nĩa. Andũ mũtarĩ mwakuhanĩrĩria. Ndũrĩ wamuona. Ta imagine. No nĩ ũrarota na mũndũ ũcio na ũkamuona mwĩ nake hau. Biũ, by the way, tigo ũikarĩte nake. Ta imagine tarĩu atĩ ũnjage atĩ mũndũ wa na gũkũ gwĩtagwo kĩrĩa, na gũkũ gwĩtagwo atĩ na gũkũ kĩrĩa, Ngũrio Nditũ. Yes. Na kũu nĩ mũharu biũ. Na ũrona maikarĩte ũguo na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Gachagua. Ona no araikia Gachagua mbũthĩ. Kama mũthuri mũngĩgera haha, nona haha. Mũngĩgera haha. Yes. Ai maũndũ megũka wega mũno. Nĩ warahe Gachagua advice. Thĩna wa kahũa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũyũ. Maũndũ megũka wega mũno. No Ngũrio Nditũ amuonagĩra TV-inĩ. No rĩu kĩroto-inĩ me hau nake. Ndakĩrĩta gĩ-t-shirt. Na Gachagua ena thuti. Yes. Wokĩra rũcinĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ ngamuona kana nĩ ngeka atĩa Yes. Iroto icio tũrerirwo nĩ kwaga potassium. Ũkarĩaga potassium nyingĩ. Nĩ ona ũtarĩ mbia. Ndũmenya kũrĩa potassium yuma. Rĩa marigũ. Ndũrĩa marigũ. Tondũ rĩu ũrĩrotaga irio itegũgũteithia na especially ndũĩ mwĩrĩ nĩ very special. Na mwĩrĩ wĩ kaũndũ bani. Mwĩrĩ brain yaku ona ũgĩkoma rĩ. Nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya ndũrĩ mbia. Rĩu yendaga gũkenia mwĩrĩ ũyũ ũngĩ tũrĩ Twĩ sawa. Twĩtonjo. Ndĩramũtwara gwĩ Gachagua. Kuma hau ndĩramũtwara kwĩ Joe Biden. Kuma hau. Ũyũ Kristo agĩka atĩ. Andũ makũrĩra mwĩrĩ wa Kristo gwake. Akimega mukate. Nĩwe oha. Na kuapa. Brain ĩra excite ciĩga ici ingĩ. Mũtakĩrĩ mbia. You don't have money. The brain is overreacting. Yes. Kuonia mwĩrĩ ũngĩ guothe atĩ maũndũ mothe meki. Me sawa. Me chonjo. Wĩonaga nginya kũndũ ũtaramenya nĩkũ, mabũrũri ũtaramenya nĩkũ. Ũthire wa rathi kũndũ. Ũtaramenya nĩ ĩrĩkũ. Atĩ wĩ ndege-inĩ. Na ndũrĩ waingĩra ndege. Na hĩndĩ ĩyo waingĩrire biũ ũrĩa wonaga movie-inĩ ĩkĩingĩrwo. The brain ĩra excite moko. Yes. Na magũrũ matige gũkua ngoro. Mokĩra rũcio. Ũthiĩ gwetha. Maũre werũ. Mathiĩ magethe. The brain ĩraruta wĩra ũcio. To ngĩkĩũria rĩ, hĩndĩ ĩno ngĩndakũra maũndũ me normal. When things are normal, you tell me. Ũrotaga iroto irĩkũ? Ũrotaga iroto cia mũthemba ũcio naku kwanyu gĩcagi. Anga ndũĩ. Ona mũndũ ũgũkona nginya ona hihi kana mũndũ ona wakuire. Mũracemanirie. Nacio. Atĩ mũndũ wakuire ndigũnyita hau. Oiga atĩa? Ũkarota mũndũ wakuire nĩ mũracemanĩtie nake. Mũgĩka atĩa? Ũcio ti kũrota, ũcio ararĩ hau. Ũcio ti kũrota. Mũthiĩte mũgacemania na tata wanyu waku. Ũcio ararĩ hau. Kana guka wanyu. Ũcio auma hau. Mũkwaragia nake hau. Ũcio auma hau. Ngomi. Auma hau. Ũcio auma hau. Oiga atĩa we? Ũcio mũkĩrota ũtikorota rĩu kũu. Kũrĩa mũkwaragia. Ũcio ũrĩa akwĩrire thikĩrĩria. Nĩ ũndũ ũngĩkũguna. Maũndũ me sawa. Ete mũkĩrĩanĩra nake mũkenete mũno. Ai.
ucio menye ucio aima hau aima area no ako anxiety nake ukenia ucio aima area ucio no wiria maundu mahoreire nduri na anxiety i anxiety te uturari horo ya bia nduri na anxiety urotaga by the way we kundu na ndikuona ringi muma na your wife mwina ke hau no kona thuri nini muno manjirire ria turigite kwaria tukoria no wirige no urotaga na muka ai magirio makirorana indamoritie nani ndiamerio nani kana ndota moikaririo guo torani ithuothe kiria gitia nansad no ni ukorota iroto urona ni iroto very normal very normal no hindi no engi wage bia ni kire igwa magiuga ati twe bia bia tondu bia na iroto itiko cie sawa nasa azikwangi chonjo iroto ingiko cie sawa ni iroto ingi fani itangi kuguno na itangi guteithia tondu tari ujire ati uma na musemanio wa Joe Biden na ni heiro kanya njari na wewe ndagia hardware na nikutahwera tahu mungiko mwigathera Joe Biden na hardware tahu yes. What would you be doing? Bagua mnafanya nini? Iroto itangi kuguna, iroto itangi guteithia, iroto itangi gwaka, utangihota kurora uria ati meaning ya kiroto kiu yuma ki. Tondu iroto tatira ongiuria meaning. Ikwenda kunjira atia. Na iroto icio cia kiria by the way cia wana muno cia hindi o mundu e muharu. Ucokaga toroka rota riu ningi kiega riu gukira riu kiu. Kana ugakora ati kire kurotete nigetha uhinduke wacoka tondu wathie na mbere nikirathie na mbere ukariga ukimagia part 2 kinagia part 2 kiroto na ndio niguo harite niguo gekaroto kega we na mbia tani urirora iyo tai na anxiety thini wa mwiri the dreams are very normal a very normal dreams utangitindo kiuria utari na anxiety yo riu agambia agambia ukarotaga na mundu ndure wa muona ndure wacamania nake no mwi nake wona ruto gwaku muci akeyoiro ni your wife ha muikarite nake thi uguo by the way ni waramucenjeria cano cia TV wait against my friend niwe aiwe ta mugwana au mwena kau ogire na ngari etare kinya na security ndari na security ereire gwaku ndo ikara kamango Igaga mago na guku thigio ko ikaraga kana nderi muriganitie na mundu gwitwo gatonya wa mbugwa mwena hau teruto aterehire kou okira ri wiki na ona ndarenda maundu maingi arenda kumukweta murata in fact na mwageithania muno acoka ati arari agitheri hau gicabitwo ni wa wife akwiragira githeri kiu gikiega ekuragia ku mutu muragura atia akamwira munyamu wa 150 munene waguire muno munyamu kuma oya matamu Dori bia wongera ukauria muge wa Njoroge na maheni kumukomba yes dori no dongi there isn't much you can do yes this is when you don't have money when you don't have money ndi nyamuno by the way reke ngwire tha ici uria kuhana utari bia ati urote ogicemania ati na bia ati handu ati uracemanitie nacio andu matirotaga uguo riu aca marota yundu fani maundu fani ukona by the way ginya helicopter ini anu waratwarithia no ramitwarithia watigisa gitwari ugacoka ningi wa mirora wega ukona ina kivara na wiguru na igoro na pilot ukirora ngio kona ngia ya muti things are getting tough, man. Yes. Things are getting tough. People maraigira already men a lot of anxiety. Yes. Tondu gwiciria rucio ugeka ate nigetha maundu maku magomane. Of course. Wacoka hindi otari bia wathie kwira andu na ni ndirarotete kiroto fani ni ni kiradigithia muno. Akina digital state house be higher neginya speed. I'm telling you ndirarigwo muno. Ta imagine by the way they only need the helicopter in the ini. Na ta imagine that's with you go by the way.
ndirona uyu ni Ruto uyu ni Gachagua haria thutha ni Murkomen haria kurigania na kiri ari na Giting'o ndirona Moses Kuria hau nyamu ndiramiumbura twambata iguru ndacoka ndirona ina kibara ngirora ningi hamwe na ngia ndirona ni muti Kiroto gikorwo gikiuga atia kirauga wethe mbia tiga wana tafuta pesa ugo niguo kirauga Iroto taisi no arota kiroto takiu mundu ina mbia agirota atia helicopter-ini aina kibara na helicopter ititwarithagio na ibara yes Arori andu ni mari kwira ri karathi na andu amwe by the way tondu kwi andu mahingũkaga muno amugure acuba igiri agakwira uria ararotete muri orotaga na ki na arenda nginya no muteithie kiroto hena kiroto ararotete no muthe na Hawaii arotete iyo na Hawaii no kirathire na mbere iroto iriko cie njoru tu no cia andu a njoi inde marota mundu akigwa irima na kangi kanjiria ati karotire ke mugogo iguru wathiaga tanjeti mugogo warungite kuria irima-ini cia Njandundo yes cio marotaga maundu fani ici cia kwaga mbia ri nicio iragia andu muno and I really think that we should pull up our socks watia ukoma kuingira uriri wina anxiety akira ina anxiety ri no rirota mutamega mkate na Kristo